Meharĩrĩria ma kĩgomano kĩa mbere kĩa ũcenjia wa rĩera kĩa Afrika nĩ marĩkĩrĩire rĩu bũrũri wa Kenya ũgĩtanywo kũnyita ũgeni president 23. President arĩa mekĩrĩte mũkonde ũgekinyia nĩ hamwe na wa Burundi, Comoros, Congo Brazzaville, Ghana, Libya, Mozambique, Namibia, Rwanda, Somalia, Tanzania, Uganda hamwe na mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN Antonio Guterres. The summit for tomorrow is very important because we need to give awareness of climate. As me do, we've messed up with climate in so many things, in different ways. So people need to be given awareness. Tiga ma president, kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgekinyio nĩ andũ matanyihĩire 20,000 kuma mabũrũri 126. Rĩu mũnene wa borithi kuma kaunti ya Nairobi Adamson Bungei akĩanĩrĩra barabara citiganĩte nĩ cikahingwo gũteithĩrĩria mĩthiĩre. Barabara iria cikahingwo nĩ hamwe na Harambee Avenue, Taifa Road, City Hall Way, Parliament Road, Intercontinental Hotel na Holy Family Basilica gatagatĩ kaingĩ. That we are realistic. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩonereria bũrũri wa Kenya nĩ ũiyũkĩtie bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria na njĩra nene. The rest of the world must live up to the commitments, whether it is the SDRs, whether it is the loss and damage, whether it is what was committed in Paris. These are commitments that must be kept. Harĩ kĩgomano kĩa mbere na kĩa mwanya, Kanini na wa Kanene mena mwĩhoko kĩhonia kĩa ũcenjia wa rĩera nĩ gĩgakinyanĩrio thutha wa mũcemanio ũyũ wa thikũ 3. God gave us this, created us to take care of every living being, plants and animals. But now, as we human beings, we've messed up with climate so much. We've messed up with the environment. We've polluted. Now the earth is burning. Tiffany Kawĩra wa mĩaka 8 akĩonania gĩkeno gĩake kuona mũgambo wa ciana iria cihutagio na njĩra nene nĩ ũcenjia wa rĩera nĩ ũraiguĩka. I'm cleaning the environment in Mathare slums and I have planted 300 trees. My target is planting 5,000 trees by the end of next year. And I am so happy for this summit. Mbeũ njĩthĩ nao matitigĩtwo na thutha kĩgomano-inĩ gĩkĩ, rĩu makĩũrio maiyũkie ũrĩmi kuona ũtigĩirwo arĩa akũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu. If we focus on the agriculture as youth, that's where we can really make gain in terms of making sure that we have food security and even having money in our pocket. No ona makĩiyũkagia ũrĩmi, ataramu moigĩte gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa magetha bũrũri-inĩ gĩtikinyaga thoko-inĩ nĩ gũthũkangio, makĩria matunda na mboga iria ciĩrĩkanaga nĩ njong'i. Nĩ kũrĩ irio ici twĩtaga njong'i. Irio ici njong'i nĩ ta karati, nĩ ũkoraga ĩ ya double, ĩ ya maita merĩ. Nĩ kũrĩ itũngũrũ kana nyanya wonaga ciakũra citarĩ cia kawaida. Icio nĩcio twĩtaga irio iria njong'i, na irio icio citithiaga thoko. Ciarega gũthiĩ thoko rĩ, cithiaga kĩara-inĩ. Kũringana na ataramu, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio iria cirĩ na ũhoti wa kũhũrana na ng'aragu, rĩu akenya makĩũrio gũciyũkia. Irio ici ciateangwo ciara-inĩ rĩ, nĩ cithiaga cika release gas ĩtagwo methane. Gas ĩno ĩtagwo methane rĩ, gũtirĩ wagĩrĩru kana ũndũ mwega ũrehaga harĩ either andũ, harĩ nyamũ kana harĩ environment. Nĩcio cicokaga cikarehe kĩndũ gĩtagwo, cithũkagia kĩndũ ozone. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ bũrũri wa Kenya wĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gwetha kĩhonia kĩa ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.